Nĩ gwa Kameme TV mwirori wakwa na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũcemania na mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo atĩ gwaku nyũmba ũmũthĩ TV ya Kameme nĩ ithuĩ tũragĩkũmemerekeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gwĩtwarana na ithuĩ o ikinya gwa ikinya gũkũ rĩu nĩ tabarĩra ya kwĩbanga ĩrĩa gũkinyagĩra ũmũthĩ mũthenya wa Sunday na nĩgetha tũkĩarie maũndũ ma mĩciĩ na no nginya ndeto cia mĩciĩ tũgĩciarie tondũ wagĩthikangĩrĩria rĩ ũraigua mũthuri ũrekirwo gĩko nĩ mũtumia wake na hakaraba arakĩrengwo ciĩga cigano na ningĩ rĩu ningĩ twakĩigua tukaigua rĩu haha umoja ningĩ rĩ mũtumia kana mũirĩtu ũroragĩirwo gwake mũciĩ nĩ mwanake mendũgũ rĩu no nginya twarie ndeto ici rĩu ningĩ wakirakira rĩ ũkaigua rĩu ningĩ athuri nĩ matuĩkire nĩ mekũikia athuri ũgacoka ũgakĩigua rĩu ningĩ atumia rĩ matuĩkire nao rĩu makĩoane na atumia rĩu tũgũkinyia maũndũ ha rĩu na no nginya tũroe maũndũ ma mĩciĩ na ngĩkwĩraga mũtũrĩa nĩ ũbatara gwĩbangwo nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũragĩikarania na nĩgetha maũndũ maitũ magĩkorwo marĩ mega mũgĩkwĩgire ngemi ciumaga na mũciĩ koguo mĩciĩ rĩrĩa ĩna thayũ maũndũ mothe makorwo marĩ sawa itagwo mũthoni wake first ndikoragwo ndĩ wika thĩinĩ wa studio nĩ ngorwo na atarani nĩgetha tũkĩgerie gwĩcokereria rũrĩrĩ nĩ tondũ rĩu twarega gũkĩhĩta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ mĩaka 10-20 gũka ndiũ harĩa tũgĩkorwo tũrĩ ĩtĩkanĩria naniĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩbanga rĩu tũkĩrora maũndũ marĩa maratũhutia na nĩ gũkĩamba kwamũkĩra ageni aitũ Dr. Jane Dr. Julius marĩ thĩinĩ wa studio horo wanyu mukengete muno pastor ndũgĩtũgeithie yes mũrĩega thikĩrie erori yothe ya Kameme TV yes nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka twĩna kwa mũthenya wa ũmũthĩ gakũhota kũgaya maũndũ marĩa Ngai atũhete na kũhota kũbanga mũciĩ na Ngai amũrathime mũkĩrorera niguo nĩ understand hau wa mwĩta mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa Thursday kũrĩa gwa Kameme FM Pastor Julius nĩ arĩa mũkoragwo nao Thursday mena gatonyo wa mbugua na kĩengei na karibuni sana tukibangire riu haha asante Pastor Jane uhoro waku gutire na uru no wega wa Ngai na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mĩciĩ na tukega muthikĩria witũ atĩ ihoya ritũ tũgĩũka gũkũ nĩ atĩ mũciĩ wake no ngĩrũgama na atĩ nĩ angĩona ũtheri nĩguo ndume ĩno ĩgĩthirathire nĩguo na mũthenya wa ũmũthĩ na twanjĩrĩirie tabarĩra ĩno mũthenya wa Sunday nĩ twarora nĩ njui mwatigire tukĩrora maũndũ marĩa matũmaga wendo wagĩre nĩyo tabarĩra twĩrĩgaine na inyuĩ ya mũico na maita maingĩ tukĩigua eroreri aitũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩ moyanire na mũthuri wakwa kana mwanake wakwa wa wĩra nĩ ndakorire nĩ marĩ kandũgũ na mũtumia wakwa kana ningĩ arĩa tũciaranĩirwo rĩ nĩ mararehe mathĩna thĩinĩ wa mĩciĩ tũgĩkiuga atĩrĩrĩ ndeto ĩno reke tũmĩikarĩre hakuhĩ tũrore ũrĩa tũgũikania na andũ aya tondũ tũkĩrĩ nao mũthenya o mũthenya na tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Sunday hatwa na mũtumia yake nĩ mwĩtwo mũirĩtu wĩtagwo Kate Jijo agĩtũhe rũgano rwa ũrĩa atunyirwo mũciĩ wake nĩ mũirĩtu wa wĩra rĩu tũrakĩikaraga tũkĩroraga twenda kũrora atĩrĩrĩ tũgũkinyania hana irĩtu aya aitũ tondũ ta rĩu rĩ airĩtu nĩo tũgĩtigaga mĩciĩ rĩrĩa tũrakĩruta mawĩra na nginya irĩtu o enyewe nĩ matwarĩirie kũrĩ irĩtu matũkenirie mũno haha pastor makiuga niĩ ndanaruta wĩra kũndũ na ngiuma kũndũ kũu ndehete andũ acio gĩtĩo no kũrĩ angĩ tũkĩragwo atĩrĩrĩ ona nĩo matũraga mũciĩ ũcio rĩu mũtumia nĩ aingatirwo na mũirĩtu nĩwe ũtũraga kũu na gwakaida ndagĩka ta 10 ũguo reke tũrore atĩrĩrĩ mũirĩtu wa wĩra pastor tondũ onaguo nĩ waku kana ũtarani waku no ngũĩ ũbatara mũno rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mĩhaka ĩrĩkũ rĩrĩa twĩ nake na kĩũria kĩa mbere mũirĩtu wa wĩra agĩrĩirwo nĩ gwĩta mũthuri wa mũciĩ ũcio atĩa gũtirĩ ũndũ mwega ta tũkĩrora maũndũ marĩa marekĩka na gũtirĩ hĩndĩ atĩ mathĩna maya magathira 100% no nĩ wega atĩ mũndũ agĩikara thĩinĩ wa mũciĩ wake rĩ akamenyaga ũrĩa gũikara na mũndũ ũcio mwandĩkĩte wĩra na njuge atĩrĩrĩ ti airĩtu othe a wĩra oru tondũ he aingĩ marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ no kona mamenyeire mĩciĩ no kaigua ona matina guti kwage na ona ka ũndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na koguo njuge cases iria cikuo rĩ nicio ũmwe tũrarĩrĩria na mũndũ angĩkorwo nĩ aramenya atĩ ndĩ mũirĩtu wa wĩra ndakĩone atĩrĩrĩ njaikio ũndũ-inĩ ũcio ona nita ndĩ ona tũkũmateithia nĩgetha makĩmenye ũrĩa megũikarania nĩguo tondũ amwe ona makora maingĩrĩtio maũndũ-inĩ macio either nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri no njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere rĩ nĩ wega mũndũ wothe gũkorwo agĩceka no arandĩka wĩra tondu maita maingĩ wonaga okorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũiguaga nĩ wareherwo nĩ ang'ania nĩ mũrata waku hena mũirĩtu ndararutire handũ hana nĩ ndamũrehe no gũtirĩ andũ aingĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo background check
gutwiria mundu ucio ri muturire wake na hau kabere ri atwiri atia ona angi matikoragwo na ibande agi ukaigwa mundu o kuri imire ukaigwa tondu niga ni mwiritu wa wira ri ningira wira-ini mundu ungi wa murora ri ona no ko ndoi ndari ona athie cukuru na hanini na ni ora expect ati akahe mwana dawa koguo yandikwo 1 times 3 ri rimwe no amithome eke 3 times 1 ni wega gwika kindu gitagwo background check kwi mundu ucio urandika wira tondu no ta mundu urandika wira kambuni-ini na guti kindu kia bata ta mundu uratigira mwana no mwaka urore character yake wone mundu uyu ri ti mundu ina marakara maingi ni mundu muhoreri na ni mundu ina mutugo mwega number 2 he boundaries ira no mwaka thiini wa mucie wothe cikorwo cikiritwo undu uria muiritu ucio arehumba thiini wa nyumba iyo mutumia ni abatire gukorwo akimwira o niguo abatire gukorwo akihumba nyumba ino o ta uria wonaga mundu athuika tari andu matatu ri he nguira mahirwo ni micuki tondu ucio ni wira wao koguo mundu ucio ni amu identify kuma haraihu na muiritu wa wira ri ungirora micii iria ikoragwo ituge iria minene ri kuria miti ikoraga njari wonaga atiriri ona muiritu wa wira ni ahetwo ka uniform agikorwo no uhote ku afford uniform ni wega muiritu ucio wa wira akorwo ena uniform na agikorwo ndariri then ni wega gu stipulate wega nguo iria ndarenda wikirage thiini wa mucii uyu na ti tondu wa guoya wa kindu ibatie gukorwo hiana uguo tondu ni twanona ona rimwe tuthelema-ini ukona magi act ku uguo ukona hindi ya muthuri ekuwe nyumba akiona TV muiritu akahituka hari uguo agithie bafu yohete tauro tondu muri nyumba imwe no ko maundu macio mutiamwira muiritu oya mwana urere no ndwamwire nyumba ino ri mathaa na maundu mari urikaga uri urihumbaga ri ubatie gukorwo 1 2 3 4 Pastor muiritu wakwa wa wira agu ni gwita muthuri wakwa atia kana tarugwa akumeta Pastor Julius baba muiritu ugiko taru no ikuya andu mandika nani mundu mukuru kana ithe wa ng'ania okay kana ithe wa ng'ania gitwa ria gitio all right riu ri reke tugicoke ha hende to ino ya ndugu cia rutia wira na athuri na rutia wira na atumia gugakorwo atiriri tutikumeja muno na iritu a wira a nyumba tu ona gwatuika percentage nene muno uria turekuirwo kana ciuria tugite ri ni ndugu cia iritu a wira na athuri no kuri andu metagwo secretary mandikitwo ni muthuri kana secretary arume mandikitwo ni atumia ukonaga atiriri maita maingi muno muthuri ni aratinda wabici yo muno kana ni maragia muno mena itheru ringi muno na mumwandiki mpaka mundu uyu ngiri the party akaigua insecure no nyende to address issue iyo ingiuga thina imena yeri to mwiritu ukone akorie muthuri we iguite ri meciria ta macio ndangigea maita maingi ni to blame iritu aya ni to blame secretaries ni to blame anake aya ni to blame muno no kiuria ki haha agikanjia gukinya ikinya riu ri no akiriirie mwaki ucio muthuri ukowe na mitugo yake meagiriru ri niangia created niangia gite na ka distance kau ate mundu arona akaigua hena giteo giake no njuga ni guthogwo mathogagwo Kenya ji hau na ndikuga ni othe tondu ndugite terothe no aingi ni amathogagwo ni athuri muthuri agatuika uyu ru no arithia kuhe thina wake athi wira-ini thina uria mahitanirie na mutumia wake no na mutumia agakeigua ni very special na he kaundu kangi ngienda kuga athuri othe ni mendete service gutungatwo athuri mendete gutungatwo mundu uria watungata muthuri ainuka noe we ariaga ki noe we anyuaga ki noe we thogithi ciko angienda shati ina ni muiritu uyu we kurieri utungata ucio ni ugucagiriria muthuri twi hamwe na kaigua ngoro yake inyitanite muno na mundu uria uramutungata tondu tungata he muthuri wothe wonanagia kwinyihia no konania kwinyihia ningi kinyo ona kwina wendo na haha ni ona ithu atumia tukwendwo tukire to kungituika mundu uria muthuri waku arire aki arinyua ki akamuhereria indo maino otwarire bavu maundu mothe niwe muthuri ngoro yake ni anjagia kuthama igakwiririo ucio athi office agakora kairitu kaitu ko niko ko kuria failo cigagwo niko ko kuria indo ciake ciothe cire angikone muthuri uteiguite ri
tondu atumia tutiegithie office eko ni muthuri uteiguite ri hau ni anjagia kuogoma no njugaga atiriri angitungatwo wega mucii ri iokaga korwo tungata waku iganirite ona thiko ri office ari ona hangover yaku akunyotoka no araigua ni ari ona hangover tondu ori utigire wa mutreat wega ate kinyagio na githi ni ukumenya ngucio ciake ni theru na no umwe wa mwico kumwira bye uraiga atumia rimwe ni marekagirika ni matiga niguo hau ni ma hau niguo uraiga na ni ma waiga to he muthuri anyandikire Facebook page yakwa aranjira atiri mutumia wake ndari undu ekaga wira ni wa muiritu wa wira indo ciothe ni muiritu wa wira na muthuri ucio na ndiko mugweta ritwa ri aranjira atiriri ni araigua riu ni anogete na ni egute mucii wake but angikorwo is that enough reason ya gute mucii ta ucio aca ndaiga ni mundu wa kwenda gute tondu muthuri mugi eta mutumia wake keheri-ini akamugana no guo ndiratungatwo ni muiritu uyu ni ukuona uguo andehagira gacai kio tangikindehagira gacai njuga mundu wa kura ni uri kwendaga kura ndakana kuhe excuse mundu wa kura ni mundu uma na muriko thiini wake ati ni egutuite itua hindi ya muiritu ucio ingirire hau murango ni atuire itua no ngakira nake tondu uguo niguo ngoro yake etari riu nake ngoma agathagathaga metha no anyita ngoma ateithagia o guthagathaga metha niguo mundu atuika ni kugari akona itumiria magaria nacio na wainga makerana na nima niwe undungataga tondu gitumi gia gute mucii tondu nduratungatwo ri hau niwe muthuri tondu niwe the head wagio ni guikara thi na mutumia waku uge atiriri niguo ingihoya no niguo ingienda undu muhuthu to ucio niguo na he kaundu wa gweta na ni kama biu kuringana na uria njikite research pastor he athuri magiaga iritu biu ukona muiritu agirwa na to ni araconoka kwira ni aconoka kwira mumwandikia mutumia amwira atiri ni magirwo ni ndirenda guthi maka opt guthie kana mutumia agakora ati ndamenya ake agitumaga iritu ake mathie no rukumbe kiria gitumaga iritu ake mathie ni muthuri awarehe mundu ucio ni amuringa itheru na iritu ake hi magagikorwo ni undu wa gukorwo me desperate to matikwenda gute wira makagwa mutino-ini ucio athuta acio pastor ndugukimera kaundu nguga atiriri number 1 ni uru muno muthuri kana ona mutumia o mundu wothe guteka advantage ya mundu tondu mundu ucio ndari na kindu noguo nio manjagiriria uguo ukona tondu ni aramenya muiritu guti handu hangi angiona wira riu agakorwo niwe ekugeria maundu mothe akamutindikiriria ona ni kumunyita kia hinya kuu nyumba-ini tondu ni aramenya atiriri muiritu uyu kuri imite ri aimite kundu kwina thina gutari na ona ngiuma hau gutiri handu hangi agithie riu kona atiriri mundu ucio reka uguo ri in fact ni ahekoragwo akihitiria andu ingi muno na andu acio mekaga uguo rimwe makona meciria-ini mao rimwe magiciria atiriri ndareka ni uhoro urakenia mundu uyu muno tondu no ko mwiritu ni egutheka akaiga ithe wa ng'ania tigo ndikwenda akona gethie na mbere watu anaigua cases ukaigua ati nginya mundu ni ethire utuko bedroom ya mwiritu wa wira ni kwiyumithia gitio na guti kindu kia bata ona kiugo kiageni kiugo uguo atiritwa riega rikirite utonga muingi andu aingi ni makao megukubara uguo magithii na maguru no mundu ucio aimitwo gitio ni andu aingi muno especially andu aria managera muci ucio ni undu wa mitugo ucio undu wake ringi atiriri ni wega onake mutumia tondu rimwe ruigua cases imwe kora mutumia ni oka ni arakwira ni ndamakire muno ati ithe wa ng'ania kona relationship ino na ngoretwo ngiona iritu magithie no he signs iria cionekanaga na icio signs tuguciarira signs iria wonekaga ati we mucii thini wa mucii he maundu ngirora uguo ni atiriri ha he no ndurathi na mbere ukona muiritu wa wira urakuheaga gitio wa mwariria wita mutumia wa mutuma handu ukona na eregucia agathie kahora no muthuri angiuga atiriri ni ndenda kaundu kana ukona ni ahiuha already he undu urakwira tondu no most of the time atumia nio mandika iritu aya no riu ukona anjira ukumira gitio na ungirora story ya Bible hindi ya mwiritu uria weta wa wira wa Abraham andikirwo oirwo agituika mutumia wa Abraham ri immediately kindu kia mbere kia mbire guthira ni gitio ukona ni aracinura Sara one kou iwe koragwo a very very big sign ya ati niwe mwiritu ikona ukona ni angathia
na mbere nĩ aretĩkagĩra kana ũkaigua nĩ akũgwetera ciugo akwĩra atĩrĩrĩ ona ithe wa ng'ania nĩ ndĩramwĩrĩte ũhoro ũcio aya rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũkamenya wanjia gũciĩrĩrwo ndeto ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ rekondi ya rĩrĩ ũngĩona we mũtumia rĩ Ukaigua mwĩrĩte tao ĩyo nĩ ya mũtheca ngoro no ũrigwo tondũ no ũkorwo before rĩ nomenya o ũndũ-inĩ wothe ona makambuni-inĩ mothe nĩ hakoragwo na hierarchy ya ripoti ũyũ rĩ ĩgeragĩra ha mũndũ mũna no kuonaga rĩu rĩ maũndũ mangĩ ma nyũmba ĩyo we wĩta mũtumia nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrwo rĩ ndũrerwo rĩu nĩ mũthuri ũrĩa ũtandĩkanire wĩra nĩ ũraheo ripoti ciothe ona ndũheagwo ndũripotagĩrwo ona ningĩ ũgũgĩkora mĩciĩ mĩingĩ kwaria ma mũthuri ona ndangĩra mũtumia ndangĩmũre shopping mbeca cia shopping maragia na mũirĩtu ũhoro wa shopping ĩgekwo mũtumia tu akuga akerwo ng'ania nĩ arokire nacio ta mũrire ũcio nĩ mũthuri na nĩ mĩciĩ ũcio nĩ ũndũ twarĩirio nĩ atumia aingĩ mũno nĩ ũndũ ũrehetwo mũno na nĩ ũndũ ũrekĩka mũno ũkaigua mũthuri Ethiopia we communicate na mũirĩtu atĩ nĩ ndĩraigua kwĩna shopping ĩgũtiĩkĩte mũico wa mweri ke 12,000 ũthiũke shopping ikinya ciana ya cukuru mũirĩtu mũtumia agĩcoka gũka rĩ ngeyũria mũtumia ta ũcio rĩ egũcoka ikare nyũmba ĩno na mũirĩtu ũcio nĩ ndena mandate ya kũbaya na kũhaya mũtumia njĩrire ndangĩamũingatire tondũ ĩrua mũingata no ekũhũrwo mekumania nake please police rĩu mũtumia ũrĩa wĩna situation ta ĩyo imwathania hau nĩ gwĩka atĩa pastor Jane tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkoria mũirĩtu ndũrithe worĩa nĩ tũrarĩkanĩtie ũndũ ũcio nake Ngai reke ngwĩre out nĩ nja tondũ kũu ũcoke ũmenye thĩna ndũnathira tondũ rĩrĩ ithuĩ twĩ counselors koguo ma nĩ maũndũ tũkoretwo na maingĩ ũkaigua rĩu mũndũ acokie thi agĩkomborera mũirĩtu nyũmba njega ona ũkĩoka mũtumia ikaraga aya ona kesi ĩno twaiguĩte yafumĩte gũkũ bũrũri-inĩ wothe ya mũtumia oragirwo nĩ mũirĩtu mũratawe wa mũthuri exactly ithe mũirĩtu ũcio ndandĩkĩtwo handũ ĩni na agathiĩ agakomborwo nyũmba njega na akagũrwo Mercedes mũigua ũguo exactly maũndũ mau nĩ marekĩka na reke njuge atĩrĩrĩ nĩ mũthuri mwaganu wĩna mbegũ ya waganu thĩinĩ wa ngoro yake wethago ha kũmĩhanda reke nyambe njĩtĩkĩre kana hihi mũciĩ warĩ ona gĩthagathago na nĩethaga ha kũũrĩra na akaga kũhũthĩra ũũgĩ tondũ athuri nĩo mũtwe ũngĩaga kũhũthĩra kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ rĩ mũciĩ othe no aharagana ithuĩ twĩ ngingo ithuĩ tũgarũraga kũringana na mũtwe ngakĩũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ story nyingĩ mũno tũiguĩte rĩ nĩ imaha nĩ athiĩ nĩ akombora mũirĩtu nyũmba we hihi wĩikaraga mwena ũyũ nake nĩ amũtwara mwena ũrĩa wĩragwo nĩ arata aku atĩ onirwo agĩkĩra mũirĩtu wakwa nĩ mũiru rĩu nĩ atuĩkire mũiru guo haha ngaiga atĩrĩrĩ thĩna rĩu ndũkoragwo wĩ mũirĩtu ũcio peke yake haha nĩ wega mũtumia agetĩkĩra atĩrĩrĩ thĩna nĩ gwakwa mũciĩ tondũ no ũcio thiĩ ũngĩ no agoka ona akũiga ũcio no ekũiga ũngĩ tondũ ĩyo nĩ mbegũ thĩinĩ wake wĩikare na mũthuri waku mwethe counselor kana mwĩte aciari kwanja arĩa mehũraga gĩthũri atĩ ũngĩmũbuta nawe no ũthire kana ĩtitherũ ta njĩra atĩrĩrĩ pastor ndũgũgĩcoka hau tuone dalili iria igĩtũma mũndũ amenye hena kaũndũ ta njĩra ũingatĩte mũirĩtu kana wĩrĩte mũirĩtu rĩu harĩa ndona rĩ ng'ania please thiĩ mũthuri akaiga ndegũthiĩ na ndegũthiĩ gwĩkĩkaga no kenjuge atĩrĩrĩ kenjuge hau nĩ hakoragwo ĩyo nĩ dalili ĩmwe nene mũno na ndĩrĩga nĩ ciothe but hau hena a very big ĩrĩa ĩtagwo red flag ya kuonania atĩrĩrĩ haha hena ũndũ mũrikĩru gũkĩra ũrĩa ũrawona na maitho we nĩwe wandĩkire mũirĩtu no mũthuri nĩaiga ndegũthiĩ that means either one he ũrĩa service yake ĩgĩkĩrĩte yaku service igakĩra yaku akona atĩrĩrĩ mamũirĩtu ũyũ wathiĩ rĩ nĩ twambe twarie na maya tondũ wa rĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ wega kũmathondeka tondũ ũguo tũkuge atĩrĩrĩ athuri nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo service mũndũ akona na mbere ya mũirĩtu ũcio oka atanoka rĩ irio nĩ gwĩkĩra ikagĩrio metha-inĩ
riu akona maundu ni macenjirie ni magirire akaimagine gucoka haria riu ahota kuona mundu ucio ri pastor iga hiyo na ko hatiri undu muru onake ona matire na ngwataniro ona hot ko utaro no ri mundu ni arona akona risk ya riri matu acoka haria ndaturaga thogithi ciuraga nguo ciakwa shati ciuraga oko ni kindu giothe ndacaria nyumba ino ndikiona kana date agitirarehwo iyo no ikorwo ikesi imwe kana ciana kwaga kurerwo wega ikana kuona mwana no kuona ndacugurikagirwo ndarugagirwo riu muthuri akona atiriri service ya nyumba ino ri ni gutuba mwiritu wehera ukona he mundu ungiuga uguo na hima kwa mati magia mwiritu ungi mwega riu tocio muruti wira uguo na hima tura na riu hau no njuga atiriri muthuri mogi angika atiriri angita mutumia wake mwira nyina wa ng'ania gitumi kiria urona ngiuga mwiritu atie guthiiri ni 1 2 3 utuike soba utaririe niguo mwire atiriri angikoma maundu mani ukota kuruta ita mutumia wakwa ri ni ndi na thina ona ungienda kumuingata rucio muingate riu ona mutumia waku ni ahorera tondu ni ona atiriri na maduma na kurega no na he mutumia ni fatire ko kiuria atiriri mawira maku ma mucii maria Ngai akuhete uruteri no angora ruta na wega no at the same time riu ngiuka point 2 ukiona mundu seriously uroya ona he andu mendaga kurwa muthuri wenda kurwa nyumba akaiga ndeguthie akarega nake akoma nginya akahura mutumia ona mutumia akahurwo riu menya haha ri he andu akiritwo mihaka tondu riu ara defend kindu mundu ni very rare wone mundu tiga Abraham aririo ni Ngai ri akirwo ugu mutumia ku auga ri ikaguo ri Abraham gwiciara ni angerehete haro we kwaja handu hena mwana no akigua ndigwite mbeu na rujorio ndungiri undu tugaga atumia na nikio gitumaga wone guo na magi suspect ona igetu na igetu ndi maheta gitu ndi meta house manager they are managers indeed they are managers makome leaders by the way ni atongoria in fact wira uri iri tu acio marutaga turagia andu ngona wira uria mwire tu ucio arutaga nyumba ni mutongoria tondu tiga niwe ona kire athi guthukuma nja ndungihota tondu no kuheire thayo umaga ukimenya gwaku ni kwega ugathi guthukuma no hokaga challenge gwakinya riri na gakaru ni atumia itu tweteithie hindi ria muthuri agana irio cia muiritu one hau nao he thina one ni okana ni agana aiga no kuma ng'ani okire guku turi wega ng'ani andore murugi savasi asa thu ni wekwenda mamenya hau ni mathecaga ire atumia eke ngwire hau haro ire womba no mbeka o mali no meri mwangari turekaga gwitikira uma asa ndurenda nitagire ke njuge Pastor Julius nitagire kugia na house boy house boy yari magawega muno atiga kurima oko tindi okiga no mawe hinya uragutaga indo cio ngari ine aniete kwena muthuri we hinya tawe na muthuri au na muthuri keige haria nikurakimwana giki na nana ni githi akakimwana giki eno ndungi kana no congratulations ya kiria ahi mutumia no kugaga iga tondu okire agonia waru agekinya kitchen ama nagania we hinya muno agafuwe kiovio no gutega na ngoro njega ya munyite gicoko guo me andu mendete kuhutia andu makihutagia andu muthuri we njega ruwe muthuri riu no niguo ndaroria atiriri riu atumia ni o mututara mutwire atiriri riu haha ri cabaci ni ciarugwo njega nyama ni yakarangwo wega na muthuri ucio ni igua muno irio icio ni njega mutumia muthuri uyu ri we no rugitara atumia uge athuri tondu riu athuri agweta caio ni mwega muno riu utari athuri twire atiriri uria tukuhota kuga niguo cabaci ino mutumia gake prove arugage wega ri iguthie atia mundu aria akirite mundu mugi akiraga na ndeto reke ngure he ndeto nyingi mundu mugi akiraga nacio nikurehe mba tondu uramenya ni haro na riu cabaci cio ndukuria wiki ingi tondu acigatha wiki ino ucigathe next week ma wiki ya gatatu mige tutarikuo na riu tigo guo igikagwo guo ikahutithio rugio mwena no thiini wa rengo guo ni mutu mutheri nayo ni yaku no atumia nega na atumia ne ndimoi no ithu ari amwe angiona mama ati ugajiganania gutire mutumia thiini wa thireki athuri maigwe wendete kuigananio kana kuhananio na mundu ungi koguo uria nguga ati basi atumia makiona muthuri ni ari cabaci ithatu ri na ciake ari agaigiriri eke analysis amenya atiriri ndaruga wega no hari aterite ni athie erute kumenya kuruga wega na njokagire Ngai ngatho ni ndio Pastor Jane athire cukuru ati cizatie ta reke ngwi erute kuruga
ko ri aruga wega ndiracerete haria nditha wira ucio riu ri muthuri ri na he maundu mamwe athuri mekaga direct pastor tukaigua atumia hihi mahinyiririka na atumia ingi ukaigua ni muthuri wakwa njira ndiui kuruga direct no should really muthuri ni abatie kwira muthuri wake ndurugaga irio ici wega kenjuge atiriri ni uru life ino muturire ri go criticize kindu no mwaka uhuthire ugi muingi muno na heragwo onoko ni ukriticize undu cai ucio tugeti mwega ri amba ucarie kaundu kega kindu gitagwo in psychology gitagwo o sandwich ukaria kaundu kega haha iguru haha gatagati-ini ukaria uma na wendo mwisho-ini ukarikiria na kaundu kega he uri ungiuga irio ici ri no ugete cai uyu ri no reduce kana unyihanyihie macani kana ongerere karia hindi yo uraiga ni solution uraheana no gutie kindu kiru ona kwi muthuri ona hindi ria ukitokerwo direct ni utwaraga ngari uru muno ni utwaraga ngari ta muno ngiko ni utwaraga uru nima ni utwaraga eke nyambe eke ndikirire yo pastor kete oguo ri ndacuko riu au ni ndrate boreke ndimitherio I like it ekete oguo ri gukinda to na matatu na ni atwaraga ruti ya Naikuru ndathiaga umuthi tungitua guthie Gilgil kuona kimwana gitu ri pastor ndari patience ona atari matatu ukono ria tura overtake ni ngona ruturete matu-ini wakinya break ni ngutinda ngikinya break kinya riu rimwe na ni anjira ndikae guthie mahoya maingi magatuika spiritual ni ndikimwiraga muthenya umwe ngimwira atiriri no guo twaraga ngari ri ndurangenia direct riu no yari direct Kuiga agigire atiriri ni turakinyire ni ndakenire ni turakinyire wega twakinye ndi mwiga thengio ni gutukinya in fact yo nyambange ngai thengio ni gutukinya tondu tigane ngai tutingikinya no reduce kuma riu ndwacoke riu ona heri mwe tutathia nake baita baige ne tiga kenjuge example no pasa kaundu kau ndiga gutonyire werwo direct kero kiwa sokeraga baita baige nikio rera atumia mamenye uria maugage makave kaundu igetiriri ma ni twakinya wega ni kwano na aka tugukuona ciana ni speed iria mundu athienda na hindi ukimwana giakwa kiharia thutha uguo don't know smile kimwana kio kiendaga ihenya eni riu nikio rimwe ndimwiraga atiriri umuthi ni ugutigwo mucii na tutigithiaga speed limit iria ikoragwo igananitio ni kuma 80 nginya 100 hau uguo eni turaiga atiriri no ore tukuga ri atiriri tumenye atiriri ukira mundu ki criticize kaundu ka mundu ri mwire caria kawega kaundu ucio uke ugite na nduri wage na accident na tutwaraga no tutwaraga uru twakire ndi mwira thengio ni thabari no ndiuga thabari njega njua thengio kwi ngai ni thabari na thengio ni gututwara tondu ni ukuiguite haha mwathani we na ithuĩ agagia ndereba ni Jesu koguo ko wagweta kaundu kau kegati ni thengio ni undu uria twaraga maundu macio ni utukinyagia kuria tuthiaga no reduce na speed na overtake muno riu hindi yo nona kaundu kau kanjire na masajo no wasandu ni ya masajo igo riu ri koguo turera andu ati menya uria ukuga kaundu kau akorwo ni irio tiga kuga ati na ni mwikiraga irio cubi muingi muno na ndurugaga wega you know it is wrong right riu ri aya tukuroga ndagiririria mundu aguo ni kuona amenye na haha hena kaundu pastor iga atiriri ati mutumia ni iguage provoke na hino athie na ihenya muno gwiciria ati hena kaundu riria orona hindo ciothe mwiritu eka kaundu ri no nyimbo ku iratinda ike ni mwiritu cio ne utaga wira muno na ningi mwiritu agerwa na riu ningi mwiritu agikinya handu erwa na riu wira waku ni wakinya muthuri arege na iya uyu athie guku utigotigara mundu ta tuongerereka no twire mutumia agiwo ni kurora ikurora kugandi territory yake to sign twa tukumuonia atiri hi na tondu na wandikanite ri haha aitha ko ni secretary kan mwiritu mundu mwandikwo wothe to sign twa tukuonagia he tumitheko tukoragwo ho to smile ni subconscious ko matimenya magismaiganira no we mutumia he undu ngiona mwiritu cio undu eheka gesture ahituka muthuri ucio eka undu nake muthuri he kindu asmile acoka inama number 2 thimu yake thimu ya muthuri waku ingikorwo ina namba ya mutumia uyu abo menye ni ciake
ititherũ mũthuri rĩaguo nĩ gũkorwo namba ya mũirĩtu wa wĩra gũkorwo kwĩna nĩ kũrarikana thimũ ndĩ na thĩna nĩ kũrarikana tondũ nĩ mũndũ ũmwe wanyu mũciĩ no nĩ kũrarikana na kana hena M-Pesa ingĩrĩte na ndũĩ okay ũngĩthiĩ ũkore M-Pesa kana ũkona mũirĩtu mbeca iria enacio na nĩ arumba wega gũkĩra wĩkĩra wivi ya 1,000 ekĩra 1,000 tawe competition nyũmba ĩyo kana wekĩra nguo ya 2,000 na kena 2,000 tawe kana 5 hau amba wĩyũrie kana no wĩra kana no wĩra kana handũ hangĩ agathũkũma na nĩ njuga nĩ habatara mũtumia onake ũkohĩga na nĩ wega tondũ ta rĩu ithuĩ ngwĩciria niĩ ndiko ndĩ na issue there is a lot of trust na nĩ ya mĩaka mĩingĩ no ningĩ rĩ mĩaka ĩgĩgakinya atĩ andũ nĩ gũtrust rĩu arĩa makĩrĩ na kĩrĩa rĩ na andũ aya young rĩ hihi mũciĩ nĩ young nĩ hĩndĩ wetha mũirĩtu no ũkona mũthuri ũkinya ona nĩ araiga we ũkwenda ũkati maguta weight ohane Tanzania ni au compare direct bas ni bara muci ucio bas na mũirĩtu nĩ innocent nĩ mũthuri hau kamenya ngoro ya mũthuri ũndũ yanjĩtie gũthama ũndũ ũngĩ nĩ kũngĩtuĩka mũthuri ũcio na kĩndũ gĩothe no mũirĩtu ũcio areta anything guo nduonekaga nyũmba ĩyo ona wĩ hau no mũthuri ndanakwĩta ndanakwĩra Wambui thiĩ ndahere kĩna Wambui ĩkona Wambui cihe iratũ ciakwa anjia kũmenya nĩ ũga replace wo atumia nĩ makĩmenya mawĩra mao anjia kũmenya nĩ ũga replace wo na reke njuge atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ciothe airĩtu makoragwo na mahĩtia airĩtu nĩ ega nĩ tũraiga rĩngĩ na rĩngĩ ona athuri aya na athuri kwanja nĩo makoragwo na mahĩtia maita maingĩ mekaga atĩ pastor ndingĩka nĩ ũgĩkũra hau nĩgetha ũkĩarĩrĩria athuri yasa 99.9 nĩ athuri nĩ tuge atĩrĩrĩ athuri nĩo marathĩnia airĩtu aitũ pastor nĩkwĩre thikũ ici hatuĩkĩte atĩrĩrĩ no nĩtweherie hau kabere kahinda gaka nĩ akinyĩte handũ ũkona nĩwandĩka mũndũ no mũndũ ũcio ena agenda okire gwaku ena agenda aramenya atĩrĩrĩ niĩ mũthuri ũyũ rĩ no mwaka ngerie kaũndũ na koguo mũthuri ũrĩa we nĩ innocent ona agĩikara harĩa agĩcavwo ona ndarĩ na maũndũ maingĩ no maũndũ akanjiria kuona to action kũu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo akarigagwo gũrathiĩ atĩa makanjĩra kũhĩtũkana kũu ũguo no ko hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kuma bafu akora mũndũ ũrĩ harĩa nja eteire no menya rĩu nĩ kũrigwo manjĩrie gũtindakanĩra kũrĩa ũguo mũndũ ũcio nĩ abangire agaikara thĩ akamenya atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũyũ mũthuri ũyũ no mwaka ngĩre nake mũthuri ũyũ agĩcoka kũmenya maũndũ kũrĩa gũthiĩte rĩ arekora magĩrĩrio-inĩ arĩa atamenya twanagĩa na cases ũkaigua mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa amenya mũthuri nĩ aracoka mũciĩ rĩ aroka akahingũra mũrango yaku enjaga kaiga nĩ bafu egũthiaga nona mũthuri ũcio aingĩra harĩa ona ategwĩciria maũndũ ta macio no mũndũ ũyũ nĩ strategizĩte atĩ no mwaka eyonanie tondũ nĩmamenyaga atĩrĩrĩ athuri aingĩ weakness ciao rĩ nĩ maitho koguo akehumba in such a way ara display kĩndũ kĩmwe kana kĩngĩ agĩũka gũcavu okorwo nĩ cai rĩ akamenya no mwaka nguo haha aikũrũkie nĩguo akĩinamĩrĩra harĩa ũguo rĩ mũthuri ũyũ no ko arona kũrĩa direct display na nĩ intentional rĩu ũgakora mũthuri ũteima na mĩbango ya maũndũ-inĩ marĩa rĩ akora nĩ agũire koguo tũtingiuga 100% atĩ athuri othe mena mahĩtia no a big percentage ya airĩtu a wĩra arĩa mathiaga na athuri rĩ makoragwo athuri nĩo makoragwo manjĩrĩirie maũndũ macio nĩo mamambagia rĩu rĩ na point ĩyo yaku ya he my friend ũranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ahũrĩire thimũ akĩmũria kũu gwaku kũu ũranjĩra thiĩ wĩra nĩ kũrĩ mũthuri erwo gũtirĩ akiuga niĩ ndirutaga wĩra kũndũ gũtarĩ mũthuri rĩu rĩ koguo kwĩ mũndũ ũngĩũka gwaku ti itherũ ena intention ya gwĩthũkia mũciĩ koguo atumia nao makĩrora hĩndĩ maragĩbet mũndũ wa gũkĩandĩka bata tũrarora science iria igũtũma na tũtikwaria ũhoro airĩtu atheri ona arũme aya mandĩkĩtwo nĩ ndariri irĩkũ mũtumia kana mũthuri agĩrĩirwo nĩ kuona cia mwandĩkwo ũmwe wa mũndũrũme amenye na haha tondũ nyandĩkĩte mwanake ũyũ gũkũ haha ndereba ũyũ nĩ ndereba maũndũ-inĩ maingĩ mũno ũkona njĩria kĩndũ kĩa mbere ũkona nĩ anjĩra kũheo nguo ciaku haya ũgĩũka nĩ arutĩirwo andũ norio nĩ ararĩirwo kĩratũ gĩrathiĩ ũkaigua mũndũ ũkĩhumbe wegega ũkona aikaranga nĩ athiĩ ekĩrwo shopping
na nĩ both sides tarĩu it would be very questionable tarĩu no ũthiĩ handũ na njuga atĩrĩrĩ ti ũru kũheana kĩheo no kĩheo gĩothe angĩkorwo nĩ mũthuri ũkũhe mũirĩtu wa wĩra kĩheo tondũ nĩ maikarĩte hamwe rĩ na nĩ ũiguaga atumia rĩmwe marehe thĩna atĩ tondũ mũtumia nĩ aragũrire mũthuri aragũrire kĩndũ reke kĩheo kĩu kĩhĩtũkĩre thĩinĩ wa mũtumia mũtumia amenye atĩrĩrĩ kĩheo gĩkĩ rĩ tondũ nĩ family rĩ na ũkĩrora ona kĩo Bible-inĩ rĩ ũngĩrora Ngai nĩendaga kuoya nginya aruti a wĩra nĩendaga makorwo maingĩrĩtio tarĩ thĩinĩ wa family koguo kĩheo kĩu ũkũgũra kwa mũthuri rĩ reke mũtumia waku approve nake mũtumia agĩkorwo nĩ ekũgũrĩra mwanake kĩndũ kĩa wĩra rĩ mwanake kĩndũ kĩa koni kĩheo rĩ reke kiumane na mũthuri no mũkorwo mũhete meciria macio tondũ we no ũkorwo ũgĩka kĩndũ kĩu very innocent tondũ atumia nĩ aheani naturally na makorwo mena ũmuci ũcio thĩinĩ wao no rĩmwe wahota kuona weka kĩũndũ kona mũthuri nĩ arakara tondũ ararigwo atĩrĩrĩ ũyũ agũrĩrwo kĩndũ kĩu nĩkĩ na niĩ ona niĩ no korwo ndwĩrĩgĩte kũgũrĩrwo wahota kuona ũndũ ũngĩ mwena-inĩ wa anake ũkonaga gĩtĩo nĩ gĩathira wewe mũthuri nĩ ũreraga mwanake no korwo we twara ngari ĩno ĩgathambio na kũrĩa ũkona ndenda gũthikĩrĩria mũtumia agweta ũkona nĩ arateng'era ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ kuonaga ona ũrĩa mwanake nĩ aingĩra nyũmba ũkonaga arenda aingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩ nĩ ona tarĩ we wĩ in charge nĩ ageria gũ take authority ya tũndũ tũmwe ona ahungurage kũndũ kũmwe atetĩkĩrĩtio hau nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ anjĩria na anake ti oirĩtu mwanake angĩkorwo na relationship na mũtumia nĩ mageragia nĩ hakona kaũndũ ga competition na kuona nĩ matĩkaga to risk extra tondũ nĩ endaga kuonania atĩrĩrĩ nĩ gũkũ nĩ ndĩrona ta ndĩrahota mũthuri nĩ akorwo igũrũ no nĩ ndĩramũhota rĩu koguo rĩ he tũndũ tũmwe egwĩka intentional na no agerie gũcinwo tarĩu ũkaigua nĩ agwete kaũndũ kamwe kaiga atĩrĩrĩ na we anga rĩmwe nĩ ũremagwo nĩ gũcenjia magũrũ kĩa gũteithĩrĩrie magũrũ ma ngari anga nĩ ũremagwo nĩ gũcenjia wega no aragweta ũguo mũtumia waku hau nĩ kũgeria gũkuonia atĩrĩrĩ we I'm taking charge over this place nĩ ndĩraiga gũkũ Pastor Jane gĩthiĩ na mbere na gwĩtwĩra ningĩ tũmaũndũ tũrĩa mũtumia gũkĩaguo nake nĩ gũkĩona akĩmenye haha hena red flags please mũndũ ũyũ rĩ wĩra wake kaba ũthire handũ wa gĩgĩko gĩgĩthire he mũtumia rĩ wĩna mwanake mũciĩ rĩu ũkwaria atumia maũndũ ma mekuona airĩtu relationship cia airĩtu na athuri ona bemwe rĩ ũguo njugire rĩ nĩ gũtuĩka mũritũ no entrustable mbeca number 2 yani ũngĩgakinya handũ ũgathi kũria shopping kana kĩ ũke mũritũ ũcio no hetwo kipaumbele hau hena question mark okay number 2 mũthuri ũyũ nĩ acokaga mũciĩ kaingĩ mũno mwaima na nĩ kũrĩ maita maingĩ mũno ũkuona mũthuri hihi nĩ aimire wĩra nĩ aimire mathi wĩra no we nĩ ekwenda gũcoka atĩ ũngĩũka accidentally nĩ ũkũmũkora nyũmba na woria nĩkĩ areka hatirĩ na explanation kĩu no kĩũria kĩngĩ ona ũngĩũria ũgakora atĩ marona hau TV maikĩire thĩ nĩ TV mareyonera hau nĩ handũ hangĩrehe nganja nene mũno kana makĩũrania movie na mũthuri agacoka kũrania nyuma ofu kuaga tũofu tũingĩ tũtarĩ na njĩra na tũtaima tũbangĩre number 3 ũngĩgathiĩ thimũ-inĩ yake ũkore M-Pesa iheanĩtwo na ndũroĩ yani ndũroĩ mbica-inĩ ĩyo wakwa he 5,000 hihi mũirĩtu nĩ akĩrathimirwo nacio nĩ mũthuri hau hena bata wa kũria kĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ cirokire atĩa ĩyo nĩ sign ya kuonania hena kĩrĩa kĩrarĩhĩrwo kana hena kĩrĩa kĩranjia kwenjerwo ũndũ ũngĩ nĩ mũirĩtu angĩenjia gũkuma gĩtĩo mbere ya ciana mbere ya mũthuri na mũndũ ũrĩa ena gĩtĩo gĩake ũcio ũngĩigua rĩu nĩ enjire gũkuma gĩtĩo na wamwarĩria ndagakũigua rĩ hau hena dalili ĩngĩ another one ona arĩa maikara nao nĩ megũkũhe ũhoro tondũ mũthenya he arĩa hihi maikaraga nao ndũkanaigino na ndigaiga ũthikagĩrĩrie njukũ itarĩ na njĩra no he ũndũ mangĩkwĩra atĩrĩ na mama ithe wa ng'ania waima rĩ acokaga mũciĩ kana mũirĩtu agatwĩra atĩrĩ no ũthomithagia mwana wake he tũndũ tũmwe mũndũ angĩthikĩrĩria ũkamenya ũũ nĩ kahinda gake ga gũthiĩ also ehumbaga atĩa
muthuri ucio nyumba iyo ri ni displayaga giteo giake kana geke atumivuto turia twagucagina guku thutha kinamagira guthambia floor angikone agonania giteo giake hau ni different koguo ungiona mutumia ni acenjia kinya nguo ni ciacenjio guo geke tu mini skirts na muthuri ukona maitho matindire magikiguka uguo anjia kwiyuria haha neke kurathi na mbere turarwa atiriri haha ni mundu witagwo Njoroge kuma Narok oi pastor na wake aria ihoro wa matereba na atumia itu tika ni matereba makiandikitwo makuage atumia kana ru horo wa matereba na kiria na atumia kai ndu cia matereba na atumia igekinyite athuri muno ni cingihite na ndikuga ni othe no ukona relationship yo tondu kiria gwikaga atiriri naturally psychologically atumia ni endi kwaria na nimenda kugia na mundu mena conversation nayo na oria tuona maita maingiri mutumia no aririe o mundu wothe na no mohe thina wake no athuri maragia na andu aria maramenya atiriri uyu ni mundu trustete 100% niwe kumuhe nteto riu ukona atiriri out of this relationship ya gukuaga muthuri uyu ri he kindu kiingiraga thiini mutumia akoragwo agietha protection hindi ciothe kwi muthuri wake akona muthuri uria ndereba uria ni arokira kiroko akari haria ikaraga ona ni arehingũirwo murango no menya Afrika tutihingũraga mirango muno wage kuyo mithuku muno ukona ni ahingũra murango akirwo mam ingira hau agaikara thi mundu uyu ni akanjiria ni agweta nguo mam ni wikite we mutheru muno no na ciugo ici mutumia tangikorwo mukinderu ri ikwanjiria kurikira ngoro yake na akonaga ati hindi ciothe atwa muthuri uyu thiongire kanyamu ni atengeraga atwa muthuri angira muthuri wake tanjoera kanyamu kare uguo muthuri akomba kumwora uguo ona no arege riu nuona wendo ucio kanjiria kurikira akonanga mundu uyu no atuike more trustworthy ona ukira muthuri wakwa mundu ona ni anyendete now athuri aya amweri matereba aya ari ni moe hindi iria hena ka weakness ona ni mamenyaga zaidi thina wa micii kwa mundu ucio kanjiria kuigwa akianjiria kwaria tundu hota kwanjia kugaina na muthuri ucio waku ri ni mwega no ni abataire akumenyagira akugura tukuo agagikaga tundu tuna nuona anjiria gukinyira ngoro iria na ni aramenya ni ngoro ina kironda niguo within a short while ri mutumia ucio ahota kuigua ni acokera mwena uria wa mwanake uria kana mundu ucio ndereba nake ndereba aikara hari uguo ri akona atiriri ciakoire wacu mugunda akona ni advantage agagicioya niguo kongega ni very important hakorwo boundaries tariu nuona tariu nituga atiriri in especially andu aria mena ngari okowe mutumia ri na ni mwanake uragukua ri kwirwo thutha tondu waikara haha giti kia mbere haha na mwanake ucio ri he hindu hota uthio korwo kiingira ukore nguo rimwe ni hetire in the wrong way na mwanake uria he undu arona nake ona uguo arona tari riri we arona tari kumwenda uramwenda we da interpret ona no gwikaraga we hau innocently koguo take position yaku ingihoteka gitini giaku gia thutha hindi o mundu ucio mutinde kuigua ta mwi close nake muno the same time nituraga ona imweni wa athuri nuonaga athuri aingi magwa mitego-ini na ngera mutumia othe wathikiriria giti kia mbere kia ngari ya muthuri na ni ahikanitie wita mutumia tiga guthie kuingira hau hau tigira mutumia wa nyumba iyo we woka wona ni waheo lift ingira giti gia thutha tondu riu wikiragira position iria ya mundu wene ona mundu ungi angimuona na kuu njari no ukuigua akiuto ni arakuite ng'ania na maundu macio ni mathukagia micii mingi muno niguo koguo boundarization iko very important niguo he mwiritu witagwo Kate na Kate no akorwo ari Kate niwe na no akorwo muthoni araiga ati imagine wakwa ndamukorire akinyita mwiritu wakwa ukigucia akori akimuhambata na ena miaka 12 na muthuri wakwa ugwiciria akiandikite kana kanini ena miaka 12 na muthuri wakwa ena miaka 50 korwo niwe ungika atia tucokie kiu pastor ati Kate uyu ri akorire
muthuri wake akihambata muiritu wa wira na muthuri wa miaka 50 na gwicia kaitu gaka ni kanini korwo niwe ungika atia tuikirie twacokia kiu. Ingiuga thina ni riri namba imwe kihiko giaku kina thina tondu we wona matunda no hena thina miri-ini thina wi kihiko-ini giaku tondu of course muiritu ni ukuingata no hau tiho solution. Haru ni umenye atiriri muthuri uyu ri ni tugwikania nake atia either tugithi gwikuria aciari ndeto no yambe yarĩrĩrio mucii he maundu macokagio mucii makamba kwarĩrĩrio tondu wa maigi no rucio ni makaciara undu ungi kana ugithie gwi pastor kana gwi counselor umenyo atiriri mucii waku ugwikara atia tondu issue haru ona muiritu no umwe ndwihio na ni iganagia nao na kuunja agakinya guka nyumba ri agakinya guka nyumba ni akwagiria gitio view ni kuonania muri wina thina ucio muri niguo kubatara kwarĩrĩrio na wikarirwo thi oguo ndaiga either ni aciari kiti ni amenye mucii hau ri mucii wake ni wina thina ena githina megubatara masolve na ni tugucenjia gia pastor tugicokereria tuke turore riri arata na utwaguo ni kumarekereria nginya ha arata kwaria nie mari akwa maguo ni kurirate na partner wakwa nginya ha tondu third party murata kana decision cia gwakwa ni ciagirwo ni kudictate ni uria arata marakiuga na macio nimo maundu ma tuko tukirora twagicokereria ngegi muno ni wona thina na kunyandikira ndumiriri namba-ini ya 21182 na tugicokereria ni nguo ya thimu yaku iria ukorwo yandikitwo giciri-ini giaku uhurire nigetha tukiaraniria njigua atiriri third party kana andu aya mundu wa gatatu kihiko-ini twaguo ni guikara nake ate ari murata kana ari muiritu wa wira ndugathie kuraihu.